Nĩ mũcemanio wa arĩa marutagira biashara cia thoko-inĩ ya Moi mwena wa Thika magikinya mateta mao kũrĩ arĩa marogamĩrĩire thoko ĩyo. Moigĩte atĩ endia a miariro kuma tauni ingĩ maingirite tauni-inĩ ya Thika kũrĩa makoretwo makĩenderia ona gũtuĩka matirihaga kanju. Biashara ikoretwo irĩ njũru mũno tondũ nĩ tũrutĩte wĩra gũkũ ihinda iraihu na tũtikoretwo tũkĩona ũrĩa tuonete kuma 2017 na rĩu nĩ twerirwo tũkirĩrĩrie nĩ ũndũ nĩ kwarĩ na mathĩna ma siasa na tugĩtĩkĩra nĩgetha nene itũ mambe macagũrane. Gũtirĩ hoka onemo kũingĩra kũrĩa tauni tondũ tia gũkũ Thika nĩ oki maumaga Nairobi Kayole, arĩa angĩ makauma Gĩthũrai, arĩa angĩ makauma Murang'a magacamania gũkũ hwainĩ. Ũndũ ũyũ ũrerĩkana gũcũngĩrĩria agũri kwaga kũingĩra thoko-inĩ nĩ tondũ nĩ marenderio indo na thogora wa thĩ, ũndũ ũrĩa o matangĩhota nĩ ũndũ wa kũrĩha ibanda iria marutagira wĩra. Moka mathaa ma hwainĩ kuma thaa 9 thaa 10 mathaa marĩa twetire customer moke magũre nao nĩguo makoma mohetie kũrĩa tauni. Na kuma rĩrĩa mambirie kũingĩra Thika tauni andũ matikũrũkaga thoko kũrĩa ĩrĩ. Moigĩte atĩ kũrĩ na kũndũ kũngĩiganĩra ahũri biashara angĩ thoko-inĩ ĩyo, noguo endia a miariro matirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kwenderia tauni thĩinĩ. Ũkaciũka othe maingĩre gũkũ thoko nĩ tondũ kwĩna space ya kũigana. Na kũnjĩkĩre marĩ to mayũka gũtwĩtia marũa ma kũrĩha license twakĩrĩha na kĩtu tũkũmĩte nakĩ. Ũguo nĩ tũgĩire na mikakati ya kũiguithanĩria nao. No mũrũgamĩrĩri wa gĩcigo gĩa Thika nĩ eranĩire atĩ nĩ kũrĩ na gĩkundi gĩtũmĩtwo tauni-inĩ ĩyo gũtigĩrĩra endia acio a miariro nĩ meherio. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.